O mũthenya bũrũri-inĩ ũngĩhingũra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ndũkwaga kuona imenyithia ta igĩrĩ ithatũ cia ciana ciũrĩte, na wathiĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara noguo, aciari maheanĩte kinyagia namba ciao cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo onete mwana ũcio. Ciana ici imwe ikoragwo ciũrĩte na ingĩ ikoragwo ciyĩtwo, na tariki 22 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, igũtũũra kĩririkano-inĩ kĩa bamĩrĩ ya James Mwangi a itũũra rĩa Zimmerman gũkũ Nairobi rĩrĩa morirwo nĩ mwana wao wa mũmwe wa kahĩĩ, mwana wa mĩaka 3 ũrĩa waiyirwo nĩ mũtumia etuĩte tatawe. Frank nĩ aumire nja mathaa ma thaa 3 na ndagĩka 50 kĩndũ ũguo cia rũcinĩ, etĩtwo nĩ kairĩtu karata gake moke mathakĩre o haha nja. Na magĩthaka nĩ hokire mũtumia. Mũtumia agĩũka agĩikara o haha ũguo hakuhĩ gĩti-inĩ, akĩruta kabag. Aruta kabag agĩkahingũra, agĩikia guoko agĩpekua ũguo, agĩcoka agĩkahinga. Oka nĩ ageithirie Frank. Acoka bara erire Frank, Frank kuja twende. Frank akĩmuma thutha. Kĩhatĩka jirani yakwa nĩ ahũrĩire thimũ tondũ arĩ kũrĩa ũguo nyũmba igũrũ. Nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjũria, baba wa Frank, nĩ wamenya kaĩ tata wa mwana athiĩ na mwana? Igeria rĩa gwetha mwana ũcio wao kinyagia ũmũthĩ rĩtirĩ rĩagĩa na umithio, na aciari aya marauga ngero ĩrĩa kũra kwa mwana ũcio wao kũmatũngĩtie matingĩhota kũmĩtarĩria. Niĩ nĩ ndaumire na ihenya na ihenya, na ndauma nĩ anyonereirie na kũrĩa marora. Niĩ na niĩ ngĩmabuata ihenya. Mathire o ũguo na njĩra ĩno. Makinya harĩa kona-inĩ rĩ, niĩ ndakinya ho ndiamonire. Ndionire mwana na ndionire Frank na ndionire mũtumia ũcio. Frank nĩ mwana wakwa wa mbere na ndirĩ mwana ũngĩ. Nyũmba yakwa ĩkoretwo nĩ ihoru mũno, nĩgũkirĩte mũno, tũtikomaga, ona nĩ ndarwarire, ndũraga ndeng'eragio thibitarĩ ũtukũ, ngĩciria ũhoro wa mwana, ngĩũria ũrĩa wĩnake tu, aringwo nĩ tha cia mũciari, ingĩkorwo nĩ aiguĩte ruo rwa mũciari nĩ rũrĩkũ, atũcokerie mwana witũ. Kuma rĩrĩa mwana ũyũ orire, tũtihotaga gwĩka ũndũ. Niĩ ndoimire kanyenya-inĩ, ngĩũka gũkũ nĩ tondũ wa gĩcerũ. Na niĩ ngeragia kuma njuge nĩ ngũthiĩ, ngarigwo ndathiĩ gwĩka atĩa. Ũraihu wa kilomita 150 kuma Zimmerman itũũra-inĩ rĩa Munyeki Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, bamĩrĩ ya Moses Karanja ĩkirie kũinĩkĩrĩria mwaka mũgima rĩu kuma mwana wao wa irigithathi harĩ ciana igĩrĩ, kahĩĩ getagwo Chege na kananagio Cei ka mĩaka 12 karĩa korire o tariki 31 mweri wa kanana mwaka mũthiru. Chege nĩ arehire ng'ombe thaa 7, round thaa 7:30 hau ũguo. Agĩkĩrehe ng'ombe na akĩũria nĩkĩ kĩrugĩtwo. Agĩkĩrwo nĩ mũrũ wa nyina tondũ mũrũ wa nyina nĩ amũtũngĩte. Agĩkĩũria nĩkĩ kĩrugĩtwo, agĩkĩrwo ĩhĩ kũrugĩtwo mũcere na njahĩ. Amwĩrire atĩrĩrĩ, icio nĩ ndũrũ, reke nyambe nginye haha njũke kwa Watũti. Agĩikũrũka na bara ĩyo ũguo, na niĩ nĩ ndamuonire. Niĩ ndoirio thimũ, ndĩkĩrĩ namba ĩ ya nyina Sami, ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ĩhĩ ona Chege wakwa rĩ matirĩ gũkũ mathire gwa cũcũ wao. Oi, ũhoro ũcio ũkĩnganja. Kuma hĩndĩ ĩyo kinyagia ũmũthĩ, bamĩrĩ ĩno ĩtũraga ĩcaranagia na mwana wao, na kĩgirĩko kĩnene makĩria kĩrĩ na mũrũ wa nyina na Chege ũrĩa atarĩ etĩkia mũrũ wa nyina mũkũrũ nĩorire. Ndũĩ kwĩ nguo, ndũĩ gũkoma makomaga ũndũ ũmwe, ndũĩ kwĩ mabuku, cukuru mathiaga ũndũ ũmwe. Kũu nĩ kũragia atĩrĩrĩ, Chege na gũkũ athire rĩ, athire gũthoma kana athire kũ? Nginya agathiĩ harĩa agacũthĩrĩria akauga, ũrĩa nguona tarĩ Cei, amwĩtaga Cei, ũrĩa nguona tarĩ Cei, tarĩ Cei ũgũthiaga ũguo. Twathĩnja ũkaigua na tũige cia Cei, we ndoĩ kana nĩ ibuthaga. Ona ũmũthĩ ũyũ, ta rĩu last week, kana gakwa mathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩ koragia, ĩ Chege nĩ kwathire, ũrĩa wamuoire rĩ, katangĩmũcokia? 31st wenana akanina mwaka kuma ndona Chege wakwa ũguo na maitho mwaka hua, tiga rĩu ndĩmuonaga mbica-inĩ. Chege nĩ acoke ena aciari ake erĩ, ti kĩndũ agĩte, ti kũhũrwo akĩhũrĩtwo, Gũthoma nĩ athomithagio, niĩ ingiuga anjokerere. Bamĩrĩ ici cierĩ ya Karanja na ya Mwangi mĩhang'o-inĩ ya gũcarania na ciana ciao makoretwo kinya magĩkungĩrio wara nĩ andũ makamahenia mamatũmĩre mbeca mamerĩre kũrĩa ciana ciao irĩ. Mwaka mũthiru wa 2020 wothe ciana 1389 nĩ cianyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ nacio ciana 103 nĩ ciendirio na mwaka ũyũ tũrĩ wĩkinaĩ ũyũ ũroneka gũka na marũrũ nĩ amu harĩ mĩeri 6 tu ya mwaka ũyũ ciana 1478 nĩ inyitĩtwo mĩgwate. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgũmĩirwo makĩria nĩ ciĩko ici cia ũici wa ciana mwaka mũthiru ĩkĩandĩkithia ciana 79 ciyĩtwo, kaunti ya Kiambu ĩkĩandĩkithia ciana 40 ciyĩtwo na wĩkinaĩ ũyũ no ũnyagĩte guothe kaunti-inĩ itiganĩte cia bũrũri. No kũra gwa ciana nĩkĩ? Kwĩna categories o icio ndagweta, kwĩna ciana cinyitĩtwo mĩgwate na kwĩna ciana iria tũciĩtaga lost and found, icio nĩ kũra ciũrĩte. Hii inaonekana ni new trend, ni mtindo mpya wa uhalifu wa kuchukua mtu na kumpoteza na kunyamaza. Katika mahospitali hatuwapati, katika mochari hatuwapati, hakuna visa vyovyote. Kwa hivyo inamaanisha wako mahali. Ona mũingĩ ũroneka kwaga gũtaũkĩrwo wega ciĩgiĩ wĩkinaĩ ũyũ wa ũici na ũnyiti mĩgwate wa ciana. Kwanza andũ a gũkũ memehemehe na nĩ wega kuga ũguo tondũ ta rĩu ũguo thutha ũcio nĩguo ndaka kĩoro gĩkĩ na bafu na nĩguo ndaka ngĩti ĩno ũcio ũrakoragwo ũtarĩ mũirige na andũ nĩ kwanjia kuga ena mbia rĩu nĩ arendirie Chege nĩ kwendia endirie. Ciana ciũraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ manene, mwana agatua itua rĩa kũra we mwene na wa kerĩ nĩ mwana kũiywo kana kũnyitwo mĩgwate. Kwĩ mwana ũnyitagwo mũgwate nĩ mũciari wake na ũngĩ akanyitwo mĩgwate nĩ mũndũ atoĩ. Ciana iria cikoragwo ciĩ targeted kũiywo mũno nĩ gwĩ ciana twĩtaga orphans and vulnerable children. Ciana iremenya na ikamenya ona andũ ao ciyagwo na kũnyitwo mĩgwate nĩguo ikahũthĩke ũkombo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, ikahũthĩrwo kĩmwĩrĩ na ingĩ ikoragwo, ciĩga ciao ikahũthĩka magongona-inĩ matiganĩte. Mwana ũcio o ta ũrĩa ngũgwetete mbere aratwarwo athiĩ either akarute wĩra kana agatuĩke maybe child prostitute kana ona indo the organs ciake cithiĩ cikendio. He andũ ta rĩu ũguo kũnyita mwana ũmwĩke ngero ũmũrage rĩu ngoro yake akaigua nĩ eka atĩa nĩ akena. He cases tũraigua mĩena ya bũrũri atĩ mwana aranyitwo mĩgwate ũgakorwo nĩ atuĩkire defiled na thutha agacoka ageka atĩa akoragwo. Ciana cia tũkenge ciyagĩrwo thibitarĩ-inĩ rĩrĩa mũtumia aheo mwana ataneigua kuma agĩa mwana, mwana akaiywo na mũciari akerwo mwana wake nĩ akuire kana maũndũ ta macio. Nĩ ũndũ wa illegal adoption atĩ mwana mũnini nĩ mũnini biũ nĩ ũgũthiĩ ũkore ona cases nĩ ciguĩkanaga atĩ mwana ũcio nĩ aiywo e thibitarĩ kana mũndũ akoiga ĩmbu nyitĩra mwana ũyũ, mwana ũcio ageka atĩa. Tũkenge tũtũ twaiywo hihi nĩ arigitani na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ twendagio kũrĩ bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana na mwana aumaga gatagatĩ ga ciringi 30,000 kinyagia ciringi 300,000. Tũkenge tũrĩa twaiywo mĩkĩra-inĩ ya barabara, mĩciĩ-inĩ kana ona ngari-inĩ, thitĩnji-inĩ na kuma kũrĩ atumia na airĩtu a bamĩrĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara cia mataũni tũgacoka kwenderio bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana, kahĩĩ kendagio na ciringi 80,000 nako kairĩtu gakendio na ciringi 50,000. Namba nene ya twana tũtũ tũkenge tũiyagwo nĩ tũhĩĩ, bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana na iria irenda kũiyĩrwo mwana ikĩenda tũhĩĩ kumana na mawĩtĩkio mahĩtũke nĩ mahinda ma ndũrĩrĩ nyingĩ cia Afrika marĩa mekĩrĩire mwana wa kahĩĩ ũkĩringithania na wa kairĩtu. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũcaria ciana bũrũri-inĩ Missing Child Kenya, mwaka mũthiru ciana 10 bũrũri-inĩ nĩ cionekire ciũragĩtwo thutha wa kũnyitwo mĩgwate na kũiywo. 3 harĩ ici 10 ciarĩ cia kuma kaunti-inĩ ya Kajiado. Harĩ ici 10, mwana ũmwe ambĩte akanyitwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo, na mĩĩrĩ ya ciana 8 harĩ ici 10 ndĩrĩ ĩramenyeka kĩrĩa gĩatũmire ciũragwo. Ũgwati ũyũ wa ũici na ũnyiti mĩgwate wa ciana ũkĩgũmĩra makĩria ciana cia mĩaka 5. Mwena wa gĩcũa-inĩ, maabitha a borithi marĩ na mwĩhoko wa kũmenya makĩria gĩtũmi na ũrĩa wĩkinaĩ ũyũ ũratabanio, kuona nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa ũici ũyũ wa ciana mũhuro-inĩ ũcio wa bũrũri. Imekuwa issue kubwa pia kama sisi wakazi wa eneo la Pwani, eneo especially hapa Mtwapa, kupotea kwa watoto wadogo, ma youths napata wamepotea. Wakati umesikia wale watu unaenda wamepotea na hamjui wanaenda wapi. Lakini kwa sasa kama huyo amepatikana na hao watu wamepata, maybe anaweza kupeana njia na mali wanapeleka wale watu wanachukua. Mwana makĩria ũremenya ona angĩcoka kuoneka agereirio ngero-inĩ ĩno ya kũiywo, nĩ haritũ kũriganĩrwo nĩ ngero ĩrĩa atungirio akĩiywo, kuona ahithũkagĩrwo kinyagia na kahiũ na mũcinga, gũthagathagio, kũhumbĩrwo maitho hamwe na kwagagio arĩ ngari-inĩ na gũikara ahingĩrĩtwo, mamwe tu ma ciĩko cia ũnyamũ iria mwana atungagio. Mũno ciana ici nĩ mahenagio na indo cia gifts. Rĩrĩ bamĩrĩ cia ciana iria ciagĩte irathiĩ na mbere kũhoya macokerio ciana ciao. Ũrĩa wĩnake tu anjokerie mwana wakwa. Cege witũ athire kũ? Ataaramu a maũndũ ma ciana rĩu maroria aciari na ona mũingĩ kũgitĩra mwana. Rĩrĩ rũhonge rwa ũgitĩri rũrathiĩ na mbere gũthuthuria ciĩgiĩ wĩkinaĩ ũyũ wa ũici na ũnyiti mĩgwate wa ciana bũrũri-inĩ. Nasema tu ni mwito kwamba wazazi wachunge watoto. Hapana waachilia watoto tu wanacheza cheza bila mtu anayemwangalia vizuri. Ingĩra mũciari hĩndĩ ciothe agakorwo akĩmenya kũrĩa mwana wake arĩ, atĩ mwana wake nĩ ũramenya schedule, oima thukuru egũka ikare na ng'ania kinya hĩndĩ ĩrĩa ndĩriuma wĩra, na mwana agatiga kũrekererio hĩndĩ ciothe. Huu ni mtindo mpya, ni mtindo mpya ambao haueleweki ni kwa sababu gani. Maana wanachukua na hawasemi lolote, hawaitishi pesa na hawapigi simu. Lakini mtindo mpya unapokuja pia sisi tunaanza utaalamu mpya, na utaalamu tulio nao katika idara ya polisi unatosha kuweza kufumbua mambo haya yote. You realize also that we are coming up with a desk with the DCI. You saw this, the abduction of children in 44 and, 44 Zimmerman, and action was swiftly taken by our agencies, and some of these perpetrators have been arrested and they will be brought to book. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.